Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri a Ũkabi kuma Narok Helena Olenchoe, athuri aya maugĩte matikwenderera thirikari kana mwena wa mũng'ethanĩro gwakinya nĩ kũmaruta mahĩtia mekũrũgama na mana kĩhoto. Mahandĩte mũrũgamo wao kũrũmĩrĩra rĩtana rĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja rĩa kũũria mũingĩ ũnyitanĩre nao gũtetia thirikari, makiuga nĩ ĩgũthararia maũndũ maingĩ na yũkĩte ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Sisi kama Council of Elders hatuko kwa upande ya siasa ya mirongo ile ama ile nyingine, ili tuweze kuingia katikati. Serikali ikifanya mabaya tutasema ni mabaya, wakifanya mazuri tutasema ni mazuri, hata opposition wakifanya tutafanya hivyo. Maroria atongoria maregerie mĩrũgamo yao rĩrĩ mĩrũrũngano ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũhanĩka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ukipanga kwenda katika State House, nafikiri sio rahisi kwenda kumwambia ile serikali toka, mimi niingie. Lazima kuna shida kubwa ambayo itatokea. Athuri aya nĩ morĩtie thirikari kũruta matua mao na kĩhoto kũrũmĩrĩra makaya ma arũmĩrĩri a mwena wa mũng'ethanĩro. Kama kuna kura ya Raila ilijulikana iko wazi, kwa nini siende zikafungule hizi vitu ionekane kama Raila alikuwa na haki? Lakini kama hakuna haki, asisumbue watu. Kama koti imeamua ni hivi, hiyo ndio final decision. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.